Riri mbeũ njĩthĩ arĩa marakũrĩkana ta Gen Z marathiĩ na mbere na kwarĩra mĩtaratara ya gwakĩrĩria mĩrũrũngano ya ũregani wao na watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Atongoria a makanitha nĩ matũgĩrĩtie ũcamba wa mbeũ njĩthĩ aya na kũria thirikari ndĩkamateanĩrie. Before the escorting bishop present the bishop elect, Matongoretio nĩ athikabu Jackson ole SAPIT wa kanitha wa Anglican na Maria WAINANA wa kanitha GATOREKI DIOCESE ya MURANG'A. Atongoria maugĩte mateta ma mbeũ njĩthĩ marĩ na ũritũ kuona Kenya nĩ mahatĩrĩrĩkĩte kĩmũhuko na nyongerera makĩria cia magoti nĩ iguthararia mĩtũrĩre ya mũingĩ. They are not enemies of the nation. They are our children. We love you and we welcome you. We want to discern what you are saying, and we pray that the Lord will give us a moment of listening to one another and understanding. So to Your Excellency and the leadership of this country, this is a discerning moment. The government should be lenient and should plan the burden of taxes in such a way that it doesn't become too much on the taxpayer. SAPIT nĩ ugĩte mbeũ njĩthĩ aya nĩ mateanĩirie ũteti wa ũkabira na kĩrĩa mararũĩra nĩ rũciũ rwao. Rĩu makĩũria honge cia ũgitĩri itige gũtharĩkĩra arũrũngani kuona maratabania mĩrũrũngano yao na njĩra ya thayũ. Even in what is going on, those are children from our families. Let us not use any excessive force, but we also urge them not to be lawless and destroy or maim or kill. I want to call upon you, Gen Z, to continue expressing dissatisfaction, yes, but restrain yourselves. Handũ-inĩ hake mũthikabu Simon Peter kama ũmwe wa kanitha wa GATOREKI gũkũ Nairobi nĩ ũrĩtie mũingĩ ũhoere mbeũ njĩthĩ aya kuona nĩ bũrũri mararũĩrĩra. And I think you realize the Kenyan population, over 75% are in that generation. So let us not underestimate their power. Let us not. If we are wise enough, if the government was wise enough, we will know that there is an issue here to be addressed. Mĩario o ta ĩno nĩ ikĩtio nĩ mũthikabu Ndagĩtarĩ Mose Masamba wa kanitha wa Anglican Diocese ya Mbere. Hii chondo ya Kenya isipomolewe, chondo ya Kenya injengwe, nyuzi ziongezewe mpaka chondo iwe iko tayari kuwekwa matunda na vitu mingi. Kũringana na mũtaratara ũrĩa ũrekereirio nĩ aharĩrĩria mĩrũrũngano ĩno, ũmũthĩ uma mũthenya wa kũgiria ateti kwaria makanitha-inĩ, naguo mũthenya wa rũciũ mbeũ njĩthĩ aya matanyĩtwo gũcera wabici-inĩ cia mbunge othe arĩa maraikirie kura ya kũhĩtũkia watho ũyũ thĩinĩ wa mbunge. Kerĩ ga kiumia gĩũkĩte kũharĩrĩrio gũkorwo na mũgomo wa kĩbũrũri kũrĩa aciari morĩtio matikanatware ciana mathukuru na mũingĩ ũkorio ndũkanaroke wĩra mũthenya ũcio. Gatatũ ga kiumia kũbangĩtwo mĩrũrũngano nginyagia wabici-inĩ cia mũnene wa borithi Japhet Koome na wabici-inĩ cia kamĩtĩ ya kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra ya rũhonge rwa borithi IPOA gũtetia kĩhoto kĩa Rex Masai ũrĩa warathirwo kana ga kiumia kĩhĩtũku. Gatũrũ kohoro nĩ kana ga kiumia gĩũkĩte rĩrĩa barabara ciothe cia kũingĩra mũciĩ wa Nairobi itanyĩtwo kũhingwo na mũrũrũngano ũtabanio nginyagia thingira-inĩ wa iregi. President William Ruto agĩkĩra watho ũyũ wa kĩgĩna kĩrore nĩ weretwo Occupy State House.